hii serikali ilikuwa inaunda na 46,000. Yes. 1 centimeter. Yeah, 46,000 Kenya shillings. 1 centimeter ne kuga tereri. Irongo ria kare. Reke tuge tiga kwenda kuonia andu. Lura lura toda ke no centimeter. Tondu centimeter mwe. Niwe thondekaga milimita 10. Koguo tungikuruka he milimita marathondekaga nake ni tukuona milimita imwe na ciringi 4,000. Ora tiko mazabia. Asa malafu numbers don't lie. No, is whatever they were saying. Yes, numbers don't lie. Yeah. And tugikiuge atia. Fara eho. Fayove ona koro na mati ona magira kiri ati ndikambe kugerwo ni ngari. Mundu wothe urengagwo kindu Kenya ndo athia huriro mbica hau. The most expensive project ever. Atore onanagia thiini wa muturira wake auga eno ne imwe ya indo iria kuria ndutaga wira kira gitumaga negwo mbeca tondu mbeca iria yakihuthikire hau we ti mbeca nini ti nini cio no ugicoke ukiririkane ati nyamu yo ti guku thi rakagirwo iguru igerete iguru na no iragiakagwo guku thi no kurigana na andu na thuthuria na aria na oria mohgerire maundu ri ni maraiga still it was on the higher side. Yes. Yeah, they are saying it is still on the higher side. On the higher side. Gutuika ati ni turathondekire kireo na 3.8 billion. Yes. Where was outer ringi. Which is a span of I think 14 kilometers. Na all the lanes. Yes. Yathondekirwo na 1 point something billion. Na ina ni nyanya outer ringi. 14 kilometers. Yeah. Safi na mitambo ya kamemeka uka mwingine geto Simon. Nina ni geto kata toke homoka. Kurejeshe. Bwana asema naja ni kurejeshe. Yes. Ili asio the shari wone kiki. Ili asio the shari wone kindu twitaga thuthi. Kiria giothe giathire na andu metagwo ekinae. Yeah. Anasema Joe Kwangu. Hata ile ambayo imepotea, nguvu ambayo imepotea. Imetoka kwa mwili yako ikaenda kwa kusaidia wale wengine. Yes. Na ambao hawakuleta shukrani. Mungu anasema nini? Joe Kwangu ni kurejeshe. Anasema tenda wema nenda zako. Ndugati tore hau agwiriire ni ukena witinda riu ati hau wira waku na munene no ukiina gora warihire cia mwana wakwa school fees tamu imwe aza atari tenda wema nenda zako riu no witire ukiririkania ngaina ni tamu imwe iko mutwarire nginya university ndungigitwarite kwa ngai we mwene ngairirikana kaundu kega ndaneka ni ndiroka turugamane ndathomitheirie Simon mwana wake ndamurehire tamu ngima njethete guoko gwaku thiini wakwa ngakwaga ni ndiroka turugamane wariganirwo ni nie mwathani ni ngai endelea kutenda wema ino miaka nayo ninge gikinyaga ego tari ukigituika ati ni wagithomithirie ndure warira ciana ciaku eitho na matire mahikana wahura miaka 70 tiga gweterera muno urarejeshe wa wiki atia no kiri 70 ni ukigura ngari ya electric ate kaidirikana kwa atirio rara atirio ani kaitha na mwana kwa miaka igana ya muthomie ndie ndarira na gutinda ukiririkania mutumia waku na ngai ni mwaragia na Wambui tendirikana tu ngai ndaumire na guthomithia ngai andu aria angi guku njiguaga magiuka kuracirio makaracirio makiri magana magirio kunyuma na njira ndi marathime ngai riu ndakirorete guthinikana riu ana tono ngiuga makiuga ati ni tukurejeshe wa hau garejeshe wari na ni ria maoka gametia ngari ya thitima amakuraciria ngari ya thitima ekiatela ona miaka 70 ndakera kindu andu riruga magakiria petro-ini wena nyamura uraima nayo nyumba no kaima nayo nyumba wacoka nayo nyumba hatari handu hangi ureka atia warugama to nweteria kurejeshewa kuna wengi ambao wamegoja mwana wamegojea
tondu whatever they were doing mekire maundu macio mapegete tari kuhaka mahakaga ngai tari kuhaka mahakaga ngai. I did this for you. Ndikuri andu marugamagia undu cia muthemba ucio mbere ya ngai tindekire o ngai ni undu waku wanyita riu nikio ndoka ngethaithanirira ngai o ndirikane nie mwana waku ndetugutanagia ni ucio ngai ndaturaga nganjikaga ate thambagia kanitha ni ucio ndaturaga maundu macio riu ni kurihia ararihia ngai ndukinyita ngai githua aca ndungihota ugwika macio mothe no kahia kwanja uni wangenagi ukurita wira ucio wothe no geka atia no kahia utacomeka tu kuria ugakiugaga atia kana igua ritwa riaku ria thoma mwena uria uge tambai mwambe ndenda ni na apiro niki itana igua guthambia kanitha na guthie kungetie ciana cia ndigwa nginya kugetia ciana cia ndigwa atwaiga ndunjui ni mwathani uroria we gatagati-ini karia manjitaga na miromo rongoro-ini cianyu ciari ki ciari muganga yes haria ngai aigaga Jesu Kristo thiini wa gospel aigaga ati thiei na kou nie ndimoi uturanirwo gatagati ka andu acio and you are surprised ukarigagwo what really happened werutagira maundu ma ngai maundu ma kanitha guthi kuona arwaru kumahoera gutwara mahoya kuri arwaru yes macio mothe ni waturaga wikaga no riu there is one thing that you never realized that salvation is through grace. Yes. Salvation is by grace through faith. Yes, it's not by works. Yes. Kindu kia mbere no horo cio wakomba gwitikia Jesu Kristo ni mwathani. Secondly, withemana na mehia anyita withemana na mehia arikia gwika uguo riu mangi mothe ngai ni akunengerete ti horo wa guthambia kanitha ti gutaithi ti ati anga marutanga na andu ti ati guthie kuona ciana cia ndigwa na andu icio ni citagwo ati mundu agithie kuria wira ukerwa ati itagwo added advantage guthie kuona ciana cia ndigwa kwa kai added advantage uyu ungi wothe ukoragwo tuigananitio atia ithuothe tuko class moja tuigananitio ithuothe na nikio ndakuria ngikwira na ni no ndimenya kira gitumaga andu itu magiike uguo tondu tariu ona ungirora tu Jesu mutharabaini ri mwena uyu kwari u muici mwana uyu ungi koguo Jesu ambanirio na iceigana aici eri tani uri thoma by the way maandiko hau thome gospel na scripture wega uigue rugano ruru rwi hau ati umwe ni kunyenya anyenyaga Kristo wanyita ucio ngekimwira tumia kanua kau wanyita uyu ndahana ta ithui he is not like us uti kindu kia mundu aiyete ndari kindu kia mundu aiyete na ndari uru ekete wanyita na agicoka kira Jesu atiriri ukadirikana uthamaki-ini no witikio ucio ni witikio wa gikiro kia iguru wewe wambo we muici na wako we muici no rero ria na ndramwira thaa ici akuhonokia thaa ici acora mwira ni ukadirikana remember me aka Jesu akimwira wanyita we tutakuwa na wewe katika ufalme wa mbinguni wanyita ule korwo ni uhoro wa guthambia kanitha cia githambia kanitha agato kiugana tutirakeraga no hau igwete athira korwo ciana cia ndigwa ya handike tiraka Jesu akimwira aba ucurorio uthio kanore ciana cia ndigwa no cokere utware taithi kana ono ko no aiyaga ni nguririkana kawega kamwe hingo wathite kuona atumia akuru utigere thake agitu kama hiyo atinda gukiuga ati atakurejecea ogukua wetereire kurejece okorwo we nayo watwarire mabataro maku guthie kuhaka ngai anyita tondu andu makoragwo ndimenya thina okoragwo iki wathie gwikira ngai tondu ni urenda undu na umaucio maundu maria makoragwo na atungatiri aria mekuo thaa ici amwe ao makunyitithagia ngai githua arakwira atiriri wike ona nigetha nake ngai agwikire ona ku gwita ukomacarize ngai no gwetiguo hathiaga aca ngai ni arathimagira o uria ekwenda ete kurora moko maku yes tariu ucio muici ri nikiekite na turagaiaga andu no menye no ko kwi maiyitwo ni muici ucio na megwa saitani maiyitwo kira kia bori ciao muici ucio no uciarikia gukua
mwene mburi agathi gwa caitani na ngamuici athii kwa Ngai ainagire Jesu haleluya ngemuririkanagia ino onete oro ngitware nake ocio ndokire guku kurigwo ni ucio athire muno ngi tondu ni undu uria augaga ati akorwo ndi mwana wa Ngai ndihonokie ndihonokie. You know there is a lot that no thina uria tukoretwo naguo munene ri gwire thina uria munene thiini wa ndini itu ya Gikristiano ni umwe tu ni twagite arutani a uhoro uria mwega wa Ngai tukagea na andu metagwo ahunjia nanyita there is a very big difference nanyita wa murutani wa uhoro uria mwega wake wa Ngai mundu hana Paulo nanyita riu kiria tutigeirwo andu metagwo ahunjia na arathi mararatha maundu mao magikaga icundu ciao o wokera rucini wigua ngone raitiriirio maguta ningi wakwanja oro inaka gospel kamwe onani no ile one tuitiriria banyamu ono kana goto kwa Ngai ne koiguaga goto kwa Ngai ne koiguaga tukahura thiku igira joke juge ndina ordination gwethere tu mundu aguitiriria manyamu hingure kanitha na no kigoci ba imirito kuhurira andu ethenjetwo turutire maguta ndira mundu ya arenda guitiririo nayo githondeke kibetio no kondi meri mwagirie umagia ujibijira Pastor Kata yes with Pastor Kata mwenye Pastor Kata wa Souls Illustrations kana oyo ora wateirwo wetagwo helicopter kwenda wakamwaga ni tondu ni mio ndirahonokia Souls Restoration congregation ucoka wandike how if you drink from this you never thirst again jikere bize yakwa na thutha aku mwikire ndutura na mathagu maraika na mathagu make maraika ikire riu hau nona andu makiuma thukuru cia kiria andu aria mathomete wega magathoma theology 90% yao na inyita maumaga moe gutaura maandiko 90% ya mundu thiete thukuru wa kiria agathoma miaka auma 90% mauma moe gutaura ki maandiko macoka moka na guku marora aria matoe gutaura maandiko aria matongire makarega gutaura watiga rohoro wa gutaura wena ukahurira karaini kamwe ona kwa kuhuthira ndiki gwitura utwaraga andu kwa Ngai na we no kuthina urathina ukira urite ucio ure ndregwira taura maandiko macio na timurage ni Ngai ri Ngai aroraga ki ukaina gukwa inyue akambiriria gutaura ona ukagea indo yes yes that's exactly what happens ndakwira 90% na nikio onaga ona riu ginya ni urona ginya ona kanitha ici tuga riu cia mitaratara iyo igwa mundu ni athiaga guthoma theology na gathoma ihinda iraya biu ukaigwa ona wataura ukaigwa nake no arenda kuogoma ona to kuogoma ona ukirora gukona mundu ucio nake ni munogu na nogetio ni inyue amunjirira guti undu ni nogetio ni inyue ni urora gukona no kaigwa ona ria mataura maandiko macio tari gwitu ri to tuthoma mathomo matatu na magukorwo magitwarana they contain the same message mothe matatu anyita ni ugukira wa muthikiriria ukaigwa mundu ni munogu rega ahutia rimwe tu hamwe no mwe tu neherera na message iri areheri akona ringi ona ndirahutania na mohoro manakire mathomo mariko maria muthomire ona utauri wake wakirikana ndu ratwara no nduriku no ndu ucio ni tondu ringi na ringi arakira akarora riu ona anda mahunjiria ri na ithuĩ gwitu tukoragwo twiregiurite ndiri na ni njui kundu kungi na guku gwo barabara-ini maramunywo kumunywo ri kaita ngithie kuo riu akahura kanyamu gake araritie nginya wathikiririo kona ona kabangira huthirire AI awagira uthirire ki ona gwetha uria agumataura yes because
Bible interpretation is very important. Very important. Na riu nigukire andu nao magikiraga maundu mao facinde ciake mandiko-ini mangai ukanyita uyo ugekira kiundu giaku kabataro gaku ugagaikia kuu nigetha gatakubura ko kiungai tariu haria haugaga haria ri kana atatu magomanite ni undu wakwa ni ona ndi hori agiri kabasi gakuaga uria gatagirire muno na ndakuri ukenda guthoma gathoma hau iguru gathoma haria kianda wacoka ririkana ukeyuria andu aria maragirio nia maikaraga atia mathagwo nia no waririe ciugo icio mari ha makiaririo no you will get the context now no akabasi uigirire haria ukoyaga ukaigira haria nani no guingika ndagi muhunjiria muno ri mutirajenjeria muturire-ini muo ni kwirirwo kaituana ne humundu aituana ne humundu no there are other areas na ni cingenagia muno ni kuri andu matunganaga they meet nonyita uguthie kugeria kwa ndandura na kumenya Biblia na maandiko marauga atia nonyita Biblia na maandiko marauga atia no kaingi na kaingi nake murithi wa nguri wa ng'ondu ndwe ni agikoragwo akĩ ng'ondu ciake murithi wa ng'ondu ni ng'ondu ciake akamenya hari kuri itathiaga ona ugicitora kwena mauti itiriaga kuu na nio yatiriri ni aciui ici ng'ondu ni cia revo eno ici ng'ondu ni ria by the way warekereria hanini no nginya ria kwene koguo riu no nginya akorwo na maundu mothe maria magi magutigira mburi one yakatia ni atuika contained na ni aikara riu hau nikionaga ringi theatrics kigongona-ini na ndu yundu akaigua mundu kai ni mareke ngwire ni pastor witu reke ngwire ithu tuma kutono kai mareke ngwire umaga umite baru ukimuria niki kihunjirio mothe aririkanaga ng'ano cia mbarimu nicio aririkanaga thirikari ya Kiambu hara hanyu rukonjo-ini mwambie korora niki aciari anyu matagire na kuria matathire mukiandikaga na njoke ndimwire riu reke ngwire my brother yes kuri aciari aitu guku tondu matiakinyite guku guku turathie apa no wega muikare the you note and you note down na whatever they never had muikare thi murore muone na ki mugira Ngai atiriri mwathani ni ithue tu kana ni ithue haha ciana ciaku tuoka on behalf ya kirio tana iria ciari aitu we are qualified unaweza tupatia sisi kila mutekiri atia tondu no gikorwo ati tondu boito no akora kigwa rwimbo ruru na ni uraruigua ucoke kiria arauga aciari aku matiageire na tondu we nduwiri kana we ni uyu kamenya ni mageire ri agakiristi haria ni kiria matiageire no we ni mekire atia ni mageire is good you come together together you discuss and you know what is this that they missed na kuria matathire ko matiathire Mombasa Ngai it is us ndio tunaenda huko no wega kuria kiria giatumire andu acio mage kiu kia mage gukorwo gikiao tondu Ngai no aheanaga na hindi iyo ti andu othe maumirwo acha sio watu wote ambao walinyimwa aria maimirwo ri na aria maheirwo ri the question should be acio maumirwo nike na aria maheirwo nike kou aciari acio makinyire anyu matakinyire ri the question should be anyu maregire gukinya niki na kuri angi makinyire tondu ringi itumi imwe igiragia ringi na ringi Ngai agukinyithia haria we kwenda gukinyithia ringi ni itumi ciega maine na character na ngima yumaga ku mamenyete maya ciaria kuona ngima yumaga mutu-ini mahota guthuka no koko guthio no korwo kou aciari aku matathire na kou matakinyire no ko gutiendaga mehe na mucene muingi wetinda guokita mbo itu kimwira ati gukwa aciari itu matiakinyire go ithue nithio tugwika atia tugukinya na character yanyu no iriku no ino yake ya mehe na mucene muingi how do you think that you are going to get there and
reke tuge ndungikya irathimo cia ciari kwambiriria gwe compare nacio asa ucoke utwarire Ngai asa uhoro ucio ni ukurema arathimanaga differently. Yes. To you you are a very very different creature and human being before the eyes of God, before the eyes of the Lord. Niwa ikirate ugi ate kuria ciari anyu matakinyire we ona no age gukura hau uri ona akorwo kuria mathiite ndigakinya ko matiagithire kuria hutike waga gukura tikira matarire kira matarire akakwira oi chocha ko iguko ni njimbo ogaya ndiraria kira matarire ero thire ya Ngai ugakomba reke ngwire o muthenya ni kuri andu mambataga na o muthenya kuri andu maikaga atia maikurukaga I'm telling you o muthenya kuri mambataga na kuri angi mekaga atia maikurukaga neo nature neo ucio niguo umundu ucio niguo unduire wa mundu ati o muthenya kuri andu mekaga atia marambata na kuri angi ni gwika atia maraikuruka na na maraikuruka ugikoigwa mundu uraikuruka ni kuga arari handu iguru either kiria kiramuigite hau iguru ri harari na itumire iratumite akorwo hau na ni undu wa itumi ingi nacio itiganite ri akambiriria gwika atia guikuruka akawa kwambata kambia gwika atia kwambata riu reke tukiuge Ngai ni guthia turathimite tondu Ngai nake ni mumandu na indo ciake ni nyingi ikoragwo cie nyingi ni nyingi tariu let me tell you nona miaka turathianga miaka turathi na ithuĩ no korwo rĩngĩ na tũtigakorwo ho nĩ no korwo na rĩngĩ Kasarani Sports Center ĩgakorwo ĩ mũgũnda wa mũndũ na na taito yagu tiga ũguo thirikari yugaga atĩ nĩ kwayo ũkorwo kwĩ mũgũnda wa mũndũ no korwo kũrĩmagwo na itinga kũu you never know. Yes, you never know tondũ ũrĩa gũtukaga tiguo gwĩkaga atĩa tiguo gũkĩaga na Ngai niwe mwene ki indo ciothe ta imagine ru ati ona bi ukiri-ini uigwage njendani waku no mwene sports view Kasarani eta gwatia ki haro kiu ndirari horo wa mukawa ndari horo wa kiharo kio kenye gutekagirirwo niwe wina taito ena nyumba yes tondu ciana ire turaciara ri ndwe turaciara ciana nacio na tariu ukira bururi uria urario ri ureciria ciana ciana nacio iria irona irenda kuria atia umenyete riu kuga ngoro gutigarite akora kuga ngoro gutigarite uko ngiguothe kwambatitio manyumba gatuikate kuu no gutigarite ona kungikorwo gutambatitio manyumba ona gutuikete ona gutiambatitio manyumba gutire mundu utakenda handu ha kuria yes the culture ya kuria riu ya kwigwatira ni wahoro ndakuhe we ukaigua akumurwo ira runi na kiharo kiu athira ikwete aranengerwo indo arorio hata itwarega ino yitai aroko tutiguthie muno oko tutigwega atia tigithie muno ukirakirite ukaigua kuria kwa ndege ni ukaigua mundu ucio nake oya runi kwa ADB etagwo ADB African Development Bank ino arangathiria mwana witu iyo kaigua niyo anake orio niki kirarugamirira ona mwenda guthii gucagura ndege igiri thi mucagura rori na trilioni 5 koya indo tondu menye mutugo na undu irio twiraguo no guthie na mbere itaendelea te hagakinya handu riu twage kindu gia gwika atia gia kuria twambie gwika atia kuriana twaginya handu twambie gia kuria twambie gwika atia twambie kuriana it can get to that. Don't think that it cannot. It can lead, it can even get to that. Sio mchezo tota riu no menye wano wambariirie na riri kaundu karari ha uguo kahora ona ndigagwo ni kiandu matinda makinegena guku kaigwa mundu anegenire ukarigwo ni gikira munegenia ugakiro kaigwa atiriri twari uhoro wa ma mugunda uria witagwo mugumo kana uria witagwo mugutha wanyita ukaigwa mugunda ucio ri andu ni kugana maganire ki share ndetiguo county government na thirikari nene kiuga rehe yuria mwaka atia mwagayana marora makiuga ni mweka wega ni ndona ni mutigetie gwa thukuru ni mutigetie kwa public amenity ndetiguo
we na tondu ikaraga kuu no we harĩire aca ciathire ku tondu mugunda wothe ukigayo no nginya ucoke thindo kigamba guku ngiugaga ati anga he mundu aire rwaraka uri ungi akiya ku na we haria wikarĩire na niwe ndirie yes mundu macio mambagĩrĩrio na guku cindi mambagĩrĩrio guo taruwa narona migunda ĩrĩa ĩragaywo na thaa ici yes na arĩa maragayana gũtirĩ mũgũnda ũtathiĩ na gũkũ Naivasha tarĩu kũndũ tũrarĩ yes ũgaĩtwo no nginya mutation nĩ ĩronania haha nĩ ha thukuru haha naho nĩ anga police post social hall hatigĩtwo hagatigwo nginya kĩrĩa gĩa kanitha mũkĩrĩkia broti icio ikĩgwatĩrwo mũragia harĩa harĩ thukuru harĩa ũkerwo wekira wee waithĩrwoire cia yaku wera githĩrwoire cia yaku ndũngĩaria rĩngĩ ndũngĩkinyĩra rĩngĩ how and that's exactly what is happening ati migunda yothe mũngĩnyitĩra mũgũnda tuge ati mwĩna mũgũnda ĩka 10 mwĩna mũgũnda ĩka 20 mũrenda kũgayana kũgayana mũragana no nginya mũtigie indo icio na nĩ watho ũkoragwo ũrĩ ho icoka na ndĩngĩhĩtũkio hatarĩ na indo ici icoka igathiĩ kũ aiko tovuri nĩ tũtũ tovuri tovuri nĩ tũtũ ũkĩraga ũkaigua atĩ gavuri gatitũraga karĩirwo gakĩakwo manyũmba ũthakaga I'm telling you nĩ kubaya no rĩu agĩikarĩo hau kũruta wĩra no tegũkĩra ugaga indo iria thoguo atanĩirwo nĩwe ũkũnengerwo ũkĩnengererwo wĩ kũndume na nja ikĩrĩtũka ũgacionaga ũkaigua ta icio ũkaigua social amenity cia shamba fulani fulani huo wakĩnengerwo no rĩu ũrekĩgĩra nyũmba atĩ indo iria thoguo ataheirwo na kũrĩa thoguo atakinyire nĩ ũgakinya ũgũkinyĩra kũ ndũngĩkinya no must be very active lazima uchomoke na huku nje na ufanye kazi na bidii na mawĩra nĩ maingĩ kinya ũcio wa kũiya indo cia mũingĩ ona gũrutagwo mũndũ arutanĩirie ndũngĩruta ta mũndũ mlezi ũikaraga wĩ alert ũkorwo wĩ on top of game ndũngĩikara ũguo uge atĩ gũikarania maratathi mũndũ era maratathi macio mwarĩkia kũgaya he mũndũ wanjĩrire akĩnjĩra atĩrĩra nĩ mũteti angenirie mũno mũteti ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ sometimes kahinda we ona nĩ tene na nĩgetha ĩtĩkie nĩ tene rĩ wakĩrĩa raundi mbere ya 207 nĩwona nĩ tene mũteti ũcio narĩ gũkũ na nonyonaga akĩgamba gũkũ arĩ o kuo no thaa ici ndarĩ gĩtĩ-inĩ anegenaga kũnegena tondũ aiga thirikari ĩyo nĩ yamũhenirie anjĩrire atĩrĩrĩ akĩnjĩra Simon wona niĩ ndimakaga wanyita kĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra rĩu niĩ rĩ nĩwona ona itarĩ wĩra kana ndĩ wĩra is almost the same akĩnjĩra nĩ itarĩ wĩra rĩ ahũthĩrire kiugo ici gwe nĩ itarĩ wĩra ndĩrabatara njie mirioni 6 cindware mĩeri 6 koguo mwaka ngũiya maita maigana ataraga maita merĩ koguo mwaka ngũiya maita maigana merĩ mũndũ ũcio ndarĩ sawa na agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ rĩu rĩ tondũ hĩndĩ nĩguo gwakĩrĩ aici aya a nũgũ na arĩa angĩ nĩguo marĩtwa marĩ igũrũ rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu niĩ no ũndirikithanie nacio makĩiyagwo mũthenya hĩndĩ njiaga maita merĩ mwaka I'm okay. You're getting it. So you also have to be very proactive. Okoro muicira wia milioni 6 mwaka akaiya maita merĩ icio nĩ milioni 12 we na wakuiya iveti na thimu no nginya uiyo muthenya thimu wata kuiya uiye thimu kore ni mabis no nginya uiyo muthenya. There is a difference. There is a difference. No eri niki no aici eri nĩ mĩito yeah. sana nĩ mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na maũndũ marathio na mbere macenjetie. Oh yes, mambo inaendelea tu kibadilika na tukiuga ũhoro wa gũcenjia rĩ twarie ũhoro wa hawa majirani wetu. Yes, you know
Kenya is a very peaceful nation. Na maundu maria ithuĩ twĩkaga twĩta a Kenya hawa majirani wawili waya na wanaangazia makarigwo atiriri tuikaraga ku kandu acio karia yes andu acio taria makoragwo akuma nja na kuria nja na kuria utopia ndio kuona tatuokire na ma UFO unidentified flying objects taricio tuokire nacio because sometimes they even don't believe that we are black. Yes. Tareu maundu maria maiguaga twikaga. Yes. Na maria maiguaga ate kugagwo. Bururi witu wa Kenya. Wanyita. Yes. Ni mamakaga ona o makahuka. Ona stuka. Hey dari muthi muno wa kundu gwetagwo Tanganyika kuna Tanganyika. Tanzania. Yes. Na wale watu by the way hata wakati ule walikuwa watuheshimu sana. Wakati wa Jakaya wameona pale. Walikuwa watuheshimu sana. Na makarigagwo how we really operate. Yes. And what kind of a government and democracy we have. Yes. Todo ne hinya muno. Ne hinya tari bururi witu wa Kenya. It's very hard. Yes. Ati gutuike kwi mundu wagwa na ndege acoka eroda kaimeke wanja ati acoke ahunduru ora ndironire meka matha wa karua. Yes. Akijire kiwanja oguo akinengerwo maratathi akirucaina mari kunjite ogu kirucaina hagicaina ahumburi oguo kana andikitwo persona non grata. You are not welcome. Yes. Persona non grata. Kenya ndungiona maundu ma muthemba ta ucio ati gutwike ati tariu ati kwi mundu ati uracirirwo ati gutwike ati anga ona mundu ria witagwo Kangi kana etagwo ati wakiri ari uria wa Hegi ati ndi aroka ati mundu aroka gucirira ati uigwa ati ndi agirio ati tondu wa differences cia giciasa ndi undu wa giciasa that can never be. Yes. Do you know even as we are speaking we don't have political imprisoners? Yes. We don't. Totire now. No giuga ati ugete ati ejera ati ohetwo ati undu wa kiria ihinda riri gutire kuria me muthuri marenda kuraga ogwetwo Kiza Besigye na kwi ungi nake etagwo ati ucio ungi wa guku getagwo Karuma kana etagwo ati uria wa Tanzania nake wachamanga kiriku ucio nake thiini Kenya uithio hatunanga mambo kama hiyo. Demokrasia yetu iko juu. Yes. Ni kuri freedom imwe by the way twagwo gukunguira na gukena. Yes. Tondu maundu macio mathirire nau na mahingo ya Moi tuga ya koigio terwo maundu macio niguo mathirire. That's when we did away with those things. Yes. Twe kuraihu na twe kunene by the way ati Kenya eno turaria kata even as you are speaking. Kenya eno gutire president ono uriku kana uriku ono koneka ukahotana githurano na 97%. Ti bururi uyu no agonge leo kuria magegania ni ati marekire githurano ni mwaka ukani ucio rathirire last year ugo kwa mama wanyita andu 16 wanyita andu ke 16 magayanire 3% ya kura tondu ona magithie gwetha kura ri makoragwo marengeretwo mbeca ni mama magaheo ngari ni mama posta cia thondeketwo ni mama kila kindu kiari ki mama na ona ni mathia makera aikia kura atiriri na ukishafika pale uangalia mama, angalia mahali utaona mama, weka alama hapo. Lakini mimi niko tuko uwaji kaya udiri ndoto osio asa kura kitu kama hiyo ni unaona ha egatekani ni gakarau yes thirikari iragwa ko na ndege gatekani ni muno KMP na ugacoka ukeyuria tiriri it's maybe even less than a month now ania yes ati mundu ri ugucagurwo yes na mbeca iria citetwo karau ona hotari 2027 agakorwo wika ari wika na ti atende aka extended ati gutuike athie miaka 6 hamwe 2027 twina githurano no nginya gathurano no nginya gacoka riu niguo ndagikwa taruko tugene ta kuria bururi ta kuria ri koguo gwe turari uhoro wa mabururi ma meriri nwe ona gutingire githurano gutingire twina democracy gutingire githurano tondu ku ni kwirwo ati undu tanganja mundu
ngania na nwa mwena wake wa thirikari ni urona thirikari ure urutaniria karau ndikorwo ni gite kiriku ni gite kiu tondu democracy iho wanyita kuna demokrasia ambayo ithuĩ tũ igũrũ kidogo ukiringithania na andu aria tuko juu na tũ igũrũ kidogo beleke tuge ati tukiringithanio nao ri ithuĩ nguona ta twĩ mĩaka rĩu igana haha tũrĩ ri magakinya tatarania miaka igana he 2022 he 2026 21-26 niguo magakinya hindo niguo karao ya kwao ikahotana guo ruo ronendo ya gukwe kehotano ati gukagĩa na competition ya muthemba riu to yes kuria nginya kindu tureta uhuru nginya na wiyathi wa media houses hakuna imekandamizwa na mabũrũri ma Africa me na kaundu we na especially ma East Africa to ta riu no igwa riu ko ni ta kuria ni Uganda tu kwi mundu tu ikaga twira ake ko wa gutweet eta ko muhosi muriu wa the president na freedom ya gwe ko ria kwenda augire ahetwo mahinya macio ni ithe kona niki akigeria gwika atia guku the uproar ria gikorwo guku ri okondo ni mwe kugamba guku ngai tugakenagira ngai ono kono turahinyiririka tondu rakiguura gugikaire tukera ngai no the no thank you tondu at least here we can talk even the onoko ringi uyathio na wa media no urakoneka uko no urakihinyiririo ri no gukiuga ati we are slightly above ati guku ni ukwenda ku express na warie no rugame na uge wanyita kuria kwa muthuri ucio gutire freedom of speech ndaririe no ngakija sasa tunamgoja tu atuondoke freedom of speech ya kana expression there is nothing like that aya twisawa sisi tuko mbele no imagine tari ati o mundu tu ati athie ni undu wa gucirira mundu fulani mukamwira ati you are persona non grata wakirigwa ati even the spirit of East Africa community na ni gwigakinya ati mundu gwitwa ngari ni wo guthie kuuri ni kuga atiriri hihi mawakiri aria meko tondu bururi cio tari ndu mawakiri ake tuge ona ugicira kundu no uregiti no uretigira ni ukamenya no uracirira u tondu he muthenya ndironete mundu ucio agiririirio kuma nginya gwake ugathii ugakora ati gwakunja kwina nyambo gate-ini ugakiuga reke ngiume ngithie maguru ukanyitwo ugaikio ngari ya borithi na ugathii ukahingirwo ni wona riu maundu macio ni mekikaga Kenya ri utari muciare tondu he mundu wetagwo Odinga anyita muthuri ucio hindi ekiritwo under house arrest ni thirikari ya Kenyatta walikuwa wamemweka under house arrest riu kuria ni uringagwo house arrest na house arrest ni kuga ndungiuma gwaku uikare gwaku compound ya gwaku wiki maundu maria urenda gwika wi gwaku no ndungiuma compound na wathie kuma muthigari akuria ukwendaga atia wathie ku wathie ha nitugakwira riria ukauma nwanyita icoba tariu kuiguaga ati twina political prisoners thiini wa East Africa ti undu tungikiuga ni wa gukenererwo haha turi at this age bururi wa Kenya ni hinya muno wigue tondu korwo no kugie na political prisoners wa mbere angikorwo engaru ya junior no ngimunyita kunyita akongaru yedia kona DCI yake akwa kunyita ni ama director ore we bego aiko political prisoner garu ya vito tenera gene yesia ilipo nyina wa Itonga na thamaki na anabii aka jina wa president niwe otwiraka
Katole turabutigire wai. No Na juira rega ndira mwikira ruo. Riu kwisia ni horerete. Ndi kwisia thiaga muthenya umwe. No wi haha. Rona ndekira jabagoti. Etagwo jabagoti. Ni heho. Ekuga mwana witu ndi araigua heho kuma na thiini. Yes. Kwa kahinda akiria wega. No nginya. No murira tuiguire ariaga uyu ri. Ona to urugari wa muthenya ucio. Asa. No agukira thiini. I'm telling you. Anyway, umuthi gwatinda heho. Na reke tukiuge ihinda riri no ihinda riega. Tone ihinda ria heho. Na muthenya wa umuthi ukire muthenya ungi nao wa dadisi magitinda makidadua yale ambao yaliojiri. Kwa sababu jana kulikuwa na uzinduzi mkali sana wa kindu turagita flyover ya hali ya Gong Naivasha Road. Guciano wameona na watu wamekuwa akipekua hapa na pale. Na kuna wengine ambao wasema ya kwamba serikali kasema urefu wa hiyo project was 800 and something meters. Lakini kuna wengine wapale wa shahida na kamba wanasema haijafika. Wanasema haijafika. Ni mathimite washa pima pale. Todo kuga ni 830 I think 830 meters irarekedwa na ku 40 kuga ni mita icio ri ni kuga terere ni short na less than 200 meters subia kilometer ndigeze tuike kilometer. Wadadisi washaenda pale nafikiria ni jana usiku. Wakatoa ile kitu tunaita futi kamba na wakapima na wanasema la haula haijafika. Ona ndari gari yo ni handu mundu ekite mathabu macio maracokire maracoka mathabu kire macoka marikia guthimari maracoka mariga atiriri reke tuthige utire tugikarania na thirikari ni icio itithate ni mita magana macio manana ma kindu macio mauga maraiga rehe calculator akaramu hau oka andika 80 andika hapo andika 3.8 billion odivide ndenda kuona kilomita mama irathoreka kuona pesa cigana mita icio mita mo marathoreka na pesa cigana maracoka maraima hau maraiga reke tuikuruke tutige na mita ketuke centimeter wakakuja kwa centimeter shalala ndipo wakaona ya kwamba sentimita moja hii serikali ilikuwa inaunda na 46,000. Yes. 1 centimeter. 46,000 Kenya shillings. 1 centimeter ni kuga tereri. Irogorea kare. Reke tuge tiga kwenda kuonia andu. Rura tuthagia rwa centimeter wake. Tondu centimeter imwe niwe thondekaga milimita 10. Koguo tungikuruka he milimita marathondekaga nake ni tukuona milimita imwe rari ciringi 4,000. Ora tiko mazabia. Asa malafu numbers don't lie. No, is whatever they were saying. Yes, numbers don't lie. And tugekiuge atia. Fara iho. Flyover na koro na mati ona magire kiri ati ndikambe kugerwo ni ngari mundu wothe urengagwo kindu Kenya ndo athia huriro mbica hau. The most expensive project ever. Aturi onanagia thiini wa muturira wake auga ino ni imwe ya indo iria kuria ndutaga wira kira gitumaga negwo mbeca tondu mbeca iria yakihuthikire hau we ti mbeca nini ti nini cio no ugicoka ugiririkane ati nyamu yo ti guku thira kagirwo iguru igerete iguru na no iragiakagwo guku thi no kuringana na andu na thuthuria na aria na oria mohgerire maundu ri ni maraiga still it was on the higher side. Yes. Yeah, they are saying it is still on the higher side. On the higher side. Gutuika ati ni turathondekire kireo na 3.8 billion. Yes. Where was outer ringi. Which is a span of I think 14 kilometers. Na all the lanes. Yes. Yathondekirwo na 1 point something billion. Na ina ni nyanya outer ringi.
14 kilometers. Yeah. So tuge ni tuthiite wega. O ta riu nie ngikiuga ati ni guthie na hare Ngong witha gugikia awaritho ri. Thi ndwakana nie ndike muhuthire ni maundu. Riu we urithiagira iguru. Thi ndugukiona. Ni getha nani ngenda guthie hare ha mundu atore witu hare heto fine bridge. Ni nani thi ngukigera rungu. Ukakigera hau rungu. Ngagera rungu. Thi ndukuona. Riu tugikiuga ati tiga tugikiuga ati Ngai no munene. Ni munene. Ngai no munene. Ona ni ngiraga ngona thino njeru na iguru rieru ta ciere igatuika gwakwo ndiria turagio horo wa ibuku riri twitaga Revelation to nirio rikiaragio horo wa thi njeru na iguru rieru na muthoni ni gutororera maandiko macio haria haragio horo wa thi njeru na iguru rieru the new earth the new heaven it is in the book of Revelation kakira ngona ta kuindo imwe Ngai akaiga tiga icio itikahu ndoka momore gatara sakau kendi andu akwa kuragwo karire mbeca nyingi manyongetwo matiahihagia kau gatika momoro ithiru kuona kwa indo imwe baitha ugakira gokona gatayo Ngai akiuga tu reke cieke atia reke cikare muthoni wahona hau the new earth and the new heaven and the new irauga atia ngicoka ngiona iguru rieru na thi njeru iguru ria mbere na thi ya mbere ni ciathirite tambo thikiriria iguru ria mbere na thi ya mbere ni iriku guku turi yes good understanding ni guku turi ni ciekite atia ni ciathirite ona rio iria ria mbere ritiariho ninge ngiona itura riria itheru ritagwo atia nirio Jerusalemu very good rigiikuruka riumite na iguru kwi Ngai taki rithagatagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe exactly riu rukamira hau tondu hau ha mwico niho hena bata muhiki akite atia athagathagitwo akagemerio ki agemeirio muthuriwe we are looking forward to that we are still waiting uthagathagwo riu ri na githe ndwaigua hena thino no anyita na thi na iguru riria na ni gacoka cieke atia cininwo ici on akiona iguru rieru na ki na thi njeru we ndurakira ukona taika barabara kau ni undu wa gutwikaga kana gataraca kau nigetha thi yothe yone nginya aria metagwo Putin aria metagwo Zelensky we aria metagwo Trump mer ukai muone gataraca ka goro thiini wa thi akadauga ndigo kauti yakandaiga gatikahutio tondu igacoka ithondekwo weru ri thino kau kerwo atiriri ni kamondero kau gatikahutio nigetha thi yothe yonio kabara gataraca ka goro kanyamå gatiage goro Ngai centimeter mwe na ngiri 46 aya asante sana nä mä tambo-inä ya kameme kau kamå gä rie gä tå man Simon ni nani njätagwo Kata tå kä hå må